Kũringana na mũthikabu Samuel Ng'ang'a wa makanitha ma AIPCA Diocese ya Kandara, nĩ atĩ he bata atongoria kũgĩa na ũkiranĩrĩria na gwĩtĩkĩria o mũndũ wĩyathi wa kũhungura mwena o wothe wa bũrũri kwendia agenda ciake hatarĩ kwagagio. Na ta ũrĩa twahunjĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, no njũrie ithuothe twĩtĩkĩre gũtĩa mũthamaki, gũtĩa ũtongoria, na arĩa marĩ ũtongoria-inĩ, twathiĩ na mbere na gũtĩana na kũiga thayũ, bũrũri witũ nĩ ũgũkorwo ũkĩrũgama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wa kerĩ, kũrĩ na ikuũ nyingĩ mũno ironekana kana mbara nyingĩ ikonekana. No nyende kana gwĩtana ithuothe tũgĩe na kwendana na kũheana itĩo na kũheana thayũ. Mũndũ wothe agĩe na mweke wa kwĩyaria na njĩra ya kũheana itĩo na njĩra ya gũtĩa ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria aya a kanitha makĩhinyĩrĩria mũingĩ naguo wĩige thayũ, na makĩria andũ ethĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo gũcũngĩrĩria ngũĩ. Ũrĩa niĩ ingĩhoya mũnene mũno nĩ atĩ rekei tũge na ũndũ wa kũ empower ayuthi aitũ, tũtige kũmahũthĩra na njĩra ya kũmahũthĩra na njĩra ĩtagĩrĩire. No mũyuthi ũcio ũngĩmĩhe skill, ũmũhe ũhoro ũcio wa kũgĩa na quality njega nĩgetha eyethere thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ, ũmũteithie kana ũmũthomithie kwĩyethera, tondũ mũndũ ũcio wamũthomithia ũhoro wa kwĩyethera, mũndũ ũcio nĩ agatuĩka kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwete wĩgiĩ ayuthi aitũ taũni-inĩ, ngeretie mũno ta DK through DK Digital Foundation kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na gĩthomo kĩa digital skills, kĩrĩa so far nĩhotete kũnyitĩrĩra ciana 70 iria ithomete na angĩ makona mawĩra ta masekretary makambuni-inĩ manene manene. Marĩtie ũũ kanitha-inĩ wa Indi wa Mũrũka Kandara, igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra Venerable Michael Karimi thĩinĩ wa diocese ĩno kuma mwena wa Nyĩrĩ. Ihoya ritũ nĩ atĩ andũ maheane itĩo, arĩa maretha itĩ, arĩa marĩ itĩ-inĩ, ithuothe tũheane itĩo, na makĩria mbeũ, andũ a mbeũ njĩthĩ, nĩ tũngĩmahoya metĩkĩre o gũthikĩrĩria cera cia andũ othe matagwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ngahoya atumia gũkũ Kandara tũnyitane, tũturie maru, tũrĩrĩre Ngai nĩ tondũ wa bũrũri witũ, twĩtanĩre ciana citũ na igũrũ nĩgetha cithiĩ na mĩerekera ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũrũka Kandara, mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.